Mwathani agoco kanitha tukwambĩrĩria service ya muthenya wa mũthĩ na kuinĩra Ngai nyĩmbo iria njerũ nĩ 452 na iria ngũrũ nĩ 354. Nĩ ũhoro mwega nawe agĩkeno tũranagia na Jesũ nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ tũranagia hamwe na ndikonaga mogwati Karage moko-inĩ make rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesũ mĩthenya yothe njĩra nĩ theru ingĩtwaranaga na Jesũ ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make ndigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ ndĩna Mwathani no ngarathimwo tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ ndũre nake ndikonaga mogwati ndũre nake njikarage moko-inĩ make. Na ningĩ nguuga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho na mũtigeka maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Rekei tũhoe. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho rũcinĩ rwega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ warĩkia gũtũkinyia thĩinĩ wa service ya mũthenya wa mũthĩ. Tũrahoya Mwathani ũtuĩke kĩambĩrĩria gitũ kĩega na gĩtagatĩro na kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Tũrahoya ningĩ o acio marĩ barabara magĩũka Mwathani, tũrakũhoya ũtuĩke wa kũmahiũha-hiũhia nĩgetha tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Mwathani tũkorwo tũkĩnyitanĩra kiugo gĩaku tũrĩ hamwe. Ndahoya ũguo thĩinĩ wa Mũrũ witũ Jesũ Kristo ningĩ ndacokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ narĩo ngũhe praise team nĩgetha moke matũtongorie na nyĩmbo. Praise team, please. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Yes. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũgoca Mwathani na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo twĩ hamwe. Twanjiai na kũhũra rahĩ. Pigia Yesu makofi. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ wanyũmbire ndĩmwendete, Ngai ũyũ ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmwambararia nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩ kũmwenda, nĩkĩo ngũmũtũrĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda.
Nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda, nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda, nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda, nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda, nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Nikio ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nikio ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, nikio ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa. Rũgĩra Ngai biũ, rukia Yesu kabisa. Wagĩrĩire Jesu, wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire Jesu. Wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu, wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu, wambarario, wambarario Jesu. We munene Ngai, we munene, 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 we munene Ngai. We mutugi Ngai, we mutugi, we mutugi Ngai, we mutugi, we mutugi Ngai, we mutugi, we mutugi Ngai. Pigia Yesu makofi. Tambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku, mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinagĩria thĩku. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, nenda kũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũthũgi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nenda kũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega, rĩrĩa hanarũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma, hena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ, mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru wa penina, kĩmũhe mwana nĩ tondũ nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũthũgi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Daudi wamwamũrĩirio thamaki arĩ rũũru-inĩ, rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku, ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi, ũkĩmũnenehia nĩ tondũ ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ ũrĩwe mũthũgi, nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire, rĩrĩa andũ mandiganĩirio ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega. Pigia Yesu makofi mazuri.
Ngai nĩ wega. Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũgũcokia ikahota kana nyote Na mũnjoru na mĩrimũ ingĩhota kũhota cionanagia kana mwaki. nĩgũkwo riiri wake Ngai nĩ wega, nĩ wega. Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate Roho waku mũgũcokia Niĩ ndika- ikahota kana Pigia Yesu makofi. Oh, Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũragocwo nĩ arĩa ngũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Baba nĩũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩyũmbĩire. Ũtũgwĩtaga twĩthĩ na ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga. Tũgwĩtaga twĩthĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Ũkwanĩrĩra, Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ũkwanĩrĩra. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Waringire kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Waringire kĩama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Waringire ciama kana yagaririe andũ magĩkũmenya. Ũkwanĩrĩra, Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. ũkwanĩrĩra. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Pigia Yesu makofi. Ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ngũtũra ho, ngũtũra ho. Ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ngũtũra ho, ngũtũra ho. Ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ. Fanya mikono yako hivi. Ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ndikoima ho, ndikoima ho. Ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ngũtũra ho, ngũtũra ho. Ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ. Ngũtũra ho, ngũtũra ho. Ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ. Hena thayũ, hena thayũ. Hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ. Hena thayũ, hena thayũ. Hena thayũ thakame-inĩ ya Jesũ. Hena hinya thakame-inĩ ya Jesũ. Umona ũgoci nĩ kũrĩ Ngai. Tũrenda kũmwĩra nĩ aiguaga na nĩ ahingagia kũrĩ arĩa mamũhoyaga. Nĩ ihinda rĩega rĩa gũthaitha Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ aiguaga na nĩ ahingagia na nĩ ekaga manene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Harĩa mahoyaga
mamuonaga arĩa mahoyaga. Ngai tũthaithe Ngai na nĩ tondũ nĩ egũtũigua. Umona ũgocine kũrĩ we Ngai. Turauga gutiri Ngai ungi tawe twoya moko maitu na iguru twakwambararia tondu wi Ngai munene ni wikite manene thiini wa miturire-ini itu Mwathani na nikio muthenya wa umuthi tukite nyumba yaku gukwambararia na gukugoca Baba ni wega tondu gutiri Ngai ungi tawe tugagucokeria ngatho tondu tuhete kanya gaka tuke nyumba-ini yaku Ngai mwega Mwathani ni turakwambararia tugakugoca Mwathani na tukauga gutiri Ngai ungi tawe Baba twagiuka mbere yaku kiroko kiega tukihoya urekeri waku Mwathani aikoni tukwihitie Mwathani tugicirie Mwathani wiki ukoretwo ho Mwathani tukiaria thiini wa mwikire itu ya maundu maria twikaga na maira maria turutaga Ngai witu tuka mbere yaku tukahoya urekeri waku Mwathani Baba turoiga turiehia Mwathani na tutiagiriire maitho-ini na mbere-ini ciaku Baba no ni utundu wa thakame yaku iria itikire mutharafa-ini Mwathani. Today we have the grace, Lord Almighty, guka mbere ya nyumba yaku Mwathani na kigongona kuhoya urekeri waku Mwathani tondu gitambaya ni giatukire na gatagati Mwathani niguo tukaragia nayo na tugakuhoya urekeri giturekere Mwathani Baba witu kuria ukorete Mwathani twina rungathio Mwathani kuria ukorete tugicukana Mwathani kuria ukorete tukuremeire Mwathani ona uhoro wa gukugoca na gukuhoya tukahoya urekeri waku Mwathani wi Ngai mwega na wi Ngai munene Mwathani gutiri ungi tawe Baba tugagicokeria ngatho tondu ni utwikite wega
nĩ ũtũhete wiki njega ũmwe witũ mwathani o harĩa ũmwe witũ atindaga mwathani nĩ tuonete mwathani ũhotani waku baba tugakiuga nĩ wega mwathani tugakũgoca mwathani tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte mwathani thĩinĩ wa mĩtino mĩingĩ tũiguĩte mwathani ĩkĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani nĩ ũrũgamĩte hamwe na ithuĩ tũticemanĩtie na mĩtino ĩyo mwathani tugakwambarania na tũgagũcokeria ngatho tondũ mwathani thakame yaku nĩ ĩtũgitĩrĩte na ĩgatwarana hamwe na ithuĩ mwathani gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga tiga kuga mwathani wĩ mwega tugakwambararia na tugakũgoca na tukahoya mwathani ũthiĩ na mbere gũtũtongoria na gũtũgitagĩra mwathani. We honor you, we worship your holy name, King of Majesty, O God. Gũtirĩ ngai ũngĩ tawe baba mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkĩte nyũmba-inĩ yaku mwathani ta ma families mwathani. There are so many families represented here mwathani. Kwĩna athuri, kwĩna atumia na kwĩna ciana mwathani. Tũka mbere yaku mwathani tũkĩhoya atĩ mwathani ũtwĩke wega mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega no nĩ tũrahoya mwathani ona harĩa hatigarĩte ũthiĩ na mbere gũtũtongoria mwathani. Mĩciĩ itũ ĩrĩa tumĩte mwathani na mabataro maingĩ mwathani kwĩna maũndũ maratũhinyĩrĩria mamwe tũtangĩhota kuga mbere ya andũ mwathani but Ngai witũ nĩ ũtũĩ o mũndũ na ibataro rĩake mwathani. Tũkahoera mũthuri wĩ thĩinĩ wa kanitha ĩno tũkahoera mũtumia na tũkahoera mwana mwathani mabataro marĩa twĩnamo mwathani especially ihinda rĩrĩ ciana citũ igũcoka for the second term O God atĩ Ngai witũ nĩ ũgũtũhingĩria mabataro ma mbia mabataro mwathani ma ũrĩa tũrabatara kuma kũrĩ we mwathani atĩ nĩ ũgũtũhe ciothe mwathani. Nĩ wega mwathani na tũragwĩtĩkia atĩ nĩ ũrĩtũtongoragia nĩ ũrĩtũgitagĩra even when we make decisions at our homes O God atĩ nĩ tũrĩmĩkaga decisions iria njega mwathani na ithuĩ tũhiana ta aciari thĩinĩ wa mĩciĩ ĩno mwathani maũndũ marĩa twaragia na twĩkaga mwathani reke makoragwo marĩ ma gũkũgocithia mwathani. Reke ciana citũ ithome maũndũ mega kuma kũrĩ ithuĩ baba itige kũthoma na kuona maũndũ moru marĩa tũreka thĩinĩ wa mĩciĩ mwathani. Reke tũtuĩke priests and good examples O God for the family in our homes O God. Baba nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kanitha itũ mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Presbyterian Church tũkĩririkana ona ofici ĩrĩa nene mwathani ya the General Assembly O God. We remember our moderator mwathani mwĩke wega baba tũgoka tu arefo mwathani tũkaririkana Ebenezer Parish O God na mũtungatĩri witũ Gĩtonga mwathani mwĩke wega na family yake mũrathime mũtongoragia akiumagara gũthiĩ gũtungata mwathani in the 7 churches Lord Almighty O God. May you be with him O God mũgitagĩre no mũtongoragia mũheage hinya waku mwathani be a provider unto him O God Almighty even spiritually and emotionally O God. Rĩrĩa twathiĩ kũrĩ we mwathani kũmũhoya ũtaaro mwathani rĩ mwathani mũheage ũgĩ waku mwathani. Tũkaririkana kanitha itũ ya Mũkũyũ we remember our elders Lord Almighty tukahoya meke wega no marathime thĩinĩ wa mĩciĩ yao mwathani maheage mwathani ũtongoria mwega mwathani even thĩinĩ wa kanitha ĩno itũ mwathani make decisions O God that pertains this church O God. We pray for your wisdom and knowledge upon them. Tuka remember our deacons O God, the group leaders O God, and even the members of this church O God. Ũtwĩke wega no tũrathime mwathani. Twĩna projects nyingĩ twĩna icio thĩinĩ wa kanitha ĩno ona maũndũ maingĩ tũrahoera mwathani atĩ nĩ ũgũtũhingĩria baba nĩ twĩtĩkĩtie tondũ nĩ ũtũheaga atĩ mwathani nĩ ũkũhingia mabataro macio baba. Tweneana bũrũri witũ na kũrĩ we mwathani ũtuĩke wa gũtwĩka wega tũkaririkana ihinda rĩrĩ mwathani maũndũ mwathani matindĩkĩte o ũmwe witũ mwathani tukahoya atĩ nĩ ũgũtwĩka wega despite Lord Almighty maũndũ kũritũha economically O God. We are still trusting on you Lord Almighty atĩ mwathani ona ciringi itũ mwathani yathũka rĩ mwathani ũrĩa ũgĩtĩ-inĩ mwathani no tũkwĩhokete mwathani o ũmwe witũ mwathani harĩa arokaga gũthiĩ gũtinda mwathani biacara tũrutaga mawĩra twandĩkĩtwo mwathani we are asking of your favor O God atĩ nĩ rĩtwaranaga na ithuĩ mwathani tũrahoya ihinda rĩrĩ baba atĩ tũtikũhinga biacara citũ mwathani tũtigũbutwo mawĩra mwathani but Lord Almighty your grace shall be sufficient to us O God. Atĩ mwathani tũtiũkaga nyũmba yaku twagĩte kĩndũ gĩa kũruta nĩ ũrĩa tũmĩirwo nĩ maica mwathani tũtirĩinaga rwĩmbo rũu baba but we shall be prophesying of your goodness O God upon our lives Father. We honor you and glorify thy name O God. Tukakiririkana leadership of this country O God ajĩtio nĩ our president and our deputy president O God. These men we are trusting them upon you King of Majesty. Atĩ mwathani rĩu maheaga sober decisions O God. Father, we know and they proclaim that they know you King of Majesty O God. Baba tũrahoya atĩ matongoragio nĩ we mwathani rĩrĩa maikara thĩ even with the cabinet O God as they make the policies and the decisions for this country O God. Atĩ mwathani nĩ ũrĩ matongoragia mwathani tũtikwenda maheagwo maũndũ mwathani ma gũtũhinyĩrĩria mwathani no nĩ tũkũhoya mwathani atĩrĩrĩ roho waku mwathani ũkoragwo hamwe
nao mwathani. Nitwagucokeria ngatho na twakwambararia na niturakuhe mwathani ati ni ugutuhe wiki njega na ni ugutugitira mwathani. Tukaririkana service ino mwathani, maundu maingi ni twikite ona marĩa matigarite mwathani, tukiruta gicunje citu cia 10 mwathani, tukiruta muhothi mwathani, reka ikoyo cia gukugocithia mwathani. Ona tugiuka ha mbere kuina mwathani, the groups that to present to God, may it be for the glory and honor of your holy name, King of majesty, O God. Tukaririkana muhunjia witu akirugama mwathani gutuhe ndumiriri yaku mwathani, muhuthire na njira yagiriire mwathani. Ngoro imwe ni ciukite thiini wa nyumba ino cinamite mwathani, amwe itu twina andu marwaritie mwathani, mathibitari na angĩ me mũciĩ mwathani. We are asking of your healing upon our family members, O God, even for anyone who might be in this church, O God, na ngoro yake nĩ inamĩte kana nĩ mũrwaru mwathani. Nĩ tũrahoya ũhonio waku mwathani ũkorwo hamwe nake Baba. We trust in you and we hope in you, God. Nĩ tũrehoka mwathani wĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ tũĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wothe mwathani. Ona tũgĩthiĩ kũrĩkia mwathani rĩu, tũtongorie no tũgitĩre mwathani thĩinĩ wa maũndũ maya mothe tũkũruta. Na twahoya macio mwathani, ona rĩa mangĩ tũtanagweta mwathani, ona merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũmoĩ, na mothe twamũneana kũrĩ we mwathani atĩ nĩ ũgũtũhingĩria. Na twahoya macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩ ũcio tũigana na ũtware mehia maitũ tondũ twagĩra matwĩhagia, na ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũhonokie tũhonokerie ũũru-inĩ. Nĩ ũthamaki waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mfano wako ulikuwa uko, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Mungu wa miungu, hakuna mfano wako. Ulikuwa uko, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, asifiwe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kimbilio langu ni wewe Baba, tumaini langu liko kwako Yawe. Mimi sina uwezo, sina Bwana mwingine ila wewe. Mimi sina uwezo, sina Bwana mwingine ila wewe. Mungu wa miungu, hakuna mfano wako. Ulikuwa uko, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza. Ndiyo maana tunakuita Mungu, usifiwe. Wewe ndiwe Baba yangu, msaada wangu wa karibu. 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 Uliumba lakini haukuumbwa, jina lako jemedari ninakuinua, jina lako mkombozi ninakupenda. Umefuta jina langu kwenye hukumu, umefuta jina langu kwenye laana. Ndiyo maana nakuinua Mungu wangu, kwa sababu siko tena chini ya dhambi. Mungu wa miungu, hakuna mfano wako. Ulikuwa uko, utakuwa kesho na milele. Mahali wanadamu wanashindwa, wewe unaweza.
ndiyo maana tunakuita Mungu usifiwe. Wa miungu hakuna mfano wako, ulikuwa uko utakuwa kesho na milele. Mali wanadamu wanashinda, wewe unaweza, ndiyo maana tunakuita Mungu usifiwe. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Wewe ndiwe baba yangu, msaada wangu wa karibu. Thank you, praise team. We appreciate praise team once again. More better. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũingĩra thĩinĩ wa kwaya, na rĩu ona niĩ nĩ ngũina tondũ rĩkĩrĩ mũini na nĩ mahinda ma kwaya. Mwathani agocwo. Rutĩte nginya CD, nĩ nyonekaga kũrĩa nginya TV-inĩ nĩ nyonekaga, no mũthĩ ngũina na kanua tondũ Mwathani nĩ wahete rwĩmbo rũu nĩgetha ndĩmũgocage. Ai, na mũnyinithie. Jina hili la Bwana ni jina la ajabu, lake Bwana ni jina la ajabu. Jina hili la Bwana ni jina la ajabu, na hili lake Bwana ni jina la ajabu. Tulitapon juu naye Bwana nashuka, hili lake Bwana ni jina la ajabu. Nalipenda jina hili la Bwana, nalipenda jina hili la Bwana. Tulilukie limeshinda majina yote, hili lake Bwana ni jina la ajabu. Nimezunguka kote sijaona kama hili lake Bwana ni jina la ajabu. Nalipenda jina hili Bwana, nalipenda jina hili la Letwa rĩa Jesu nĩ letwa lĩna goro mũno, twalele lake Jesu letwa rĩa magegania. Tũlĩtagana ngoro nake Mwathani agoka, twalele lake Jesu letwa rĩa mage. Thiũrũrũkĩte guothe ndirĩ ndona rĩego lake Jesu letwa rĩa mage. Turirukie limeshinda majina yote. Nĩũguo. Mwathani agocwo. Ũrĩa njũĩ hĩndĩ ĩrĩa ndainaga rwĩmbo rũu nĩ ndarũgaga mũno ngenda gũkinya nginya igũrũ. Gwĩciria weight no yongererekeire kidogo. Na ndahũma nĩ kũrũga. Rĩu tũkũgĩa na El Shaddai District, tũke tũinĩre Mwathani. El Shaddai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgaĩra, na
kana mũikare igũra imatũ kana mũige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ nĩũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nuhu nĩerire andũ tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti mahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo wakĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa athaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magĩa ndũgũ na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Shadiraka rĩrĩa manyariragwo nĩ ũthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa amũragire nĩ ũthingu watũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi Ngai kana mũikare igũra imatũ kana mũhige gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Thank you. Thank you. No tũthiĩte o wega
ithuĩ nĩ twĩtwo El Shaddai District twamuinĩra ihinda rĩrĩ no tũkũhe kwaya nĩgetha nao matũinĩre.
Thank you choir. Just a point of correction. Ngugĩte choir matũinĩre. No nĩ choir mainĩre Ngai. Kana choir magoce Ngai na rwĩmbo. Nĩ twanyita? Nĩ tũrathio tũgĩthomaga. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩ rĩa kũhoera ciana. Ciana ciũke nĩgetha tũhoerwo. Ona iria tũtarona no ciũke, ona cio no citũ tũcihoere. Na ihinda rĩu tũgũtwarithio nĩ Elder Nũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Elder Nũgĩ na ciana cia brigade hadi mumshamanio. Watoto kujeni. Aha, mwenye amefika pole pole, kuja tu pole pole, usikimbie sana. Presentation watu watatu. Sawa, tumetosha. Sawa. Endelea wakikuja. Praise God. Praise God again. My name is Marcelina Anjiru Mwaneki and I have a memory verse. John chapter 14 verse 14, it says, if you ask me for anything in my name, I will do it. Thank you. Let's appreciate her. Amesahau. Praise God. Praise God again. My name is Benson and I have a song. Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Nimesawe kwake sistowe. Jehovah has the final say. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Victoria Wendani and I have a memory verse. Ephesians 6 verse 2 to 3, it says, obey your father and mother. It is the first commandment that has a promise, so that may go well with you and you may live long time in the land. Praise God. Praise God again. My name is Adrian Yaga. I have a memory verse. Matthew chapter 28 verse 20. It says, go and make disciples for all nations. Thank you. Mesahau. Haya, wengine uko naye? Praise God. Praise God again. My name is Claudia Tririmo and I have a memory verse. Philippians chapter 4 verse 4, it says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Amen. Uko naye? Oh. Susan. My name is Ninette Wanchiko Choro and I have a song. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my Savior, you are my Savior every day. Thank you. Wazazi tusimame. Tutasema Apostles' Creed. You want to read us in Apostles' Creed? Okay. Acha tuanze. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai na hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Yesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Maria, wagĩirwo inu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru,
Akĩnyarirwo hĩndĩ ya Point Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩikũrũka, agĩthikwo, agĩriũka, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ kuo, akĩhaica igũrũ, akĩhingũrwo Ngai na hinya wothe. Ningĩ Roho Mũtheru nĩguo kũniina ũtheri mũgatheru. Amen. Haya, tutulie, tunataka tuombe. Tutulie, kuja pande hii. Kutulia, fanya mikono hivi, tuombe. Haya, hiyo ni vizuri. Kai tuhoe. Mwathani muthingu Jehova, tuoka mbere yaku, tukimenyaga ti itherũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ mahinda maya ũtũhete, tukarehe ciana citũ mbere yaku Mwathani, tukimenyaga ti itherũ we no ũheanĩte ciana ici. Nitwacokia ngatho nĩ ciana ici gũka nyũmba-inĩ yaku, tukauga ciana ici nĩ ndathime, ici nĩ ũciamũrĩte cikorwo ciaku Mwathani muthingu, na nitwacokia ngatho na nĩ aciari ene ciana ici nĩ ũndũ nĩ maciharĩirie na maciharĩirie na cioka nyũmba-inĩ yaku. Thiĩ na mbere kũrathima aciari acio, ona resources ingĩbatarania nĩ ũndũ wa ũreri wa ciana ici, thiĩ na mbere kũmahe ona kũmatuga. Nitwacokia ngatho na nĩ ciana ici Jehova Kristo nĩ tũĩ kũrĩ cigũcoka cukuru mũthenya wa ũmũthĩ ona mũthenya wa rũciũ, thiĩ nao na mbere ona kũmahe knowledge ona wisdom ona understanding ona mekũu cukuru Jehova Kristo, maũrĩa mothe marĩkaga matuĩke ma gũkũ-glorify. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa arutani arĩa mamathomithagia, ona thiĩ na mbere kũmarathima ona kũmahotithia marute wĩra ũcio mũnene ũmahete. Thengio nĩ arutani arĩa magũthiĩ mathomithie Sunday school mũthenya wa ũmũthĩ, ona thiĩ na mbere kũmatuga na wendani ona wisdom na knowledge, mathiĩ na mbere kũgaĩra ciana ici kiugo gĩaku Mwathani muthingu, ona harĩa igũthomithio reke inyitage na ikarũgama na kiugo gĩaku Jehova Kristo. Nitwacokia ngatho kũgĩkorwo kũrĩ ũrĩa mũrwaru haha Mwathani muthingu, tukahoya ũtuĩke wa kũmũhonia Mwathani muthingu, tukahera mehia ithuĩ ta aciari kũrĩa twĩkorwo tũmahĩtithĩtie, tukauga Jehova Kristo ũtuĩke wa gũtuohagĩra mehia ona gũtuonagia njĩra iria njega, nĩgetha tukonagia ciana ici na njĩra iria njega njega Mwathani. Nĩtũĩ ciana itithomaga na ũhoro wa kwĩrwo, no nĩ maiguaga na makoyonera ũrĩa ithuĩ aciari twĩkaga na magatuĩka gũkobia. Kĩreke tũrũgamage na mĩthiĩre mĩega Mwathani, nĩgetha ona ciana citũ igatuĩka cia kũrũgama na mĩthiĩre ĩyo rĩrĩa cigakũra Mwathani. Nĩtwacokia ngatho Mwathani ona nĩ bũrũri ũyũ tũhete Mwathani, tukamenya nĩ ũrũgamaga na bũrũri ũyũ, marĩa mothe marekĩka reke mekĩkage ma gũkũ-glorify ona ma gũgũkumia Mwathani muthingu. Tukahoera ciana iria cingĩkorwo citigĩtwo nĩ aciari cia ndigwa Mwathani muthingu, rũgamana nacio Mwathani, ũciprovidagĩre needs ciao, ona iria ikorwo ciĩ street-inĩ ona ciĩ prison, manyina me prison na cirĩ kũu Mwathani, nĩtũretĩkia no igatuĩka cia kuona ũtheri na kũrũgama na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani. Nĩtwahoya Mwathani kiumia gĩkĩ ũrũgame na ciana ici, ũcirathime cikiumagara ona igĩcoka koragwo hamwe nacio, ona iria Mwathani tũrahota kuona cikuĩtwo nĩ manyina Mwathani, thiĩ na mbere kũmagitĩra kumana na mĩtino na mogwati, mathiũrũkĩrie na thakame yaku Yesu Kristo, mehererie mũtino na mogwati ona ũmehererie mawĩko ma nduma mothe Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Yesu Kristo oye Mwathani witũ twahoya na twĩtĩkia, amen. Tuendeni Sunday school. Tuko na youth, our youth tunaweza kuja tuombe pamoja. Tuko na our youth tunaweza kuja pia tuombe as our young ones go to the church school. Na mweri ũyũ gwĩciria thimu ĩrĩa ĩratũtongoria nĩ gũthikagĩrĩria mahunjio nĩ standing firm in the Christian values and being faithful in this society, faithful in Christian values. Na gwĩciria nĩ topic njega mũno na nĩ ngũiguaga tũkĩhunjĩrio rũcinĩ na nĩ kĩrĩ njega. Na tondũ our youth ndikuga atĩ moke make a presentation to ũrĩa ciana ikugaga. Maybe one youth who can say something on behalf of the others. Ndũngĩaga ndũngĩra andũ arĩa angĩ. Yes. Praise God. Praise God again. My name is Lisa. As the youth, our theme for this year is unashamed, that comes from Romans, saying that you're unashamed of the gospel. And a reminder today we also have a Bible study, which is in form of our fellowship. And yes, and we are thankful to our parents that they allow us, especially the teens, to come to church. Yes. Thank you. Let's appreciate her. Tuacokia ngatho na nĩ gũka tũhoe twĩ hamwe. You continue standing in the Christian values and be firm in them. Let's pray.
Mwathani tuoka mbere yaku Jehova twitikitie ona mathaa maya no uratuigua na ndunogaga gwitwo ni turagwita ni undu wa yuthia metikirite guka nyumba-ini yaku Mwathani muthingu ona makoya ikinya magoka mbere ni etha tuhoe twi hamwe Mwathani muthingu ni twamaneana mbere yaku Mwathani muthingu utuike wa kumatongoria thiini wa miturire yao Mwathani o mundu kiria angikorwo eririirie Mwathani tuike wa kumuhingiria ni twi mena mabataro matiganite Mwathani kwi me colleges kwi me mawira-ini kwi me secondary school na kuri Jehova Kristo mahikanetie mothe Jehova Kristo matigaro ni matiganite Mwathani muthingu tuika wa kumatungata Mwathani muthingu ona mathie mbere ukamahitaga Mwathani kuria maiko makiura na ukamacokerera ukamacokia nyumba-ini yaku Mwathani muthingu aya ni arathime Mwathani muthingu tondu ni metikirite guka guku Mwathani muthingu kuria giothe mekirite mbere yaku Mwathani muthingu ibataro riothe no rio turahoya tuika wa kurihingia Mwathani muthingu aria me colleges aria me universities mahotanire thiini wa mathomo mao ona reke Jehova Kristo mathio na mbere ku uphold Christian values o kou mari Mwathani muthingu ona aria me mshukuru kiria secondary school na merehariria ni undu wa igeranio ona aria magacoka rucio Mwathani muthingu ni ukamahe thabari njega Mwathani muthingu na weka uguo ngumo no goci no kuri we ni turahoera nginya aciari ene yuthia Mwathani muthingu uthio na mbere kumatuga na wendani ona kutuma mathio na mbere kurugama nao na walk the journey of life together ni etha Jehova Kristo mwisho wa horo ngumo no goci no kuri we Mwathani muthingu ni twacokia ngatho na tukauga aya ni arathime na ni uguthio na mbere kumatuga ona wega na utugi waku Mwathani umaumage thutha na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo oe Mwathani witu twahoya na twitikia amen asanteni. Thank you Elder Mugabe. Hinda rĩrĩ narĩo tũgũthiĩ kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo na tũgũtwarwo nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo ni muthenya ũngĩ mwega Ngai atuhe tuke nyumba yake ni undu wa gucokia ngatho ni wega na utugi wake miturire-ini itu ni tugukienda kumunyita ũgeni inyuothe mukire service ino muigue mwamukiritwo na muigue mucokeirio ngatho no ni tukwenda kuria kana twina ageni gatagati-ini gaitu ungikorwo wi mugeni wi hau ni utucereire nduthoma na ithui ni ngukuria rugame haria uri kama wewe ni mgeni umetutembelea ni mara yako ya kwanza tafadhali simama utambie jina lako ithuothe turi a Mukuyu Ngai aturathime district area ĩ wĩra nĩ El Shaddai ni tumahurire ruhi ni marutite wira mwega o kuma rucini na Ngai amarathime Sunday no turorete ni Betheli ĩ wĩra koguo Betheli mathime haririe nito nio magagikorwo me wĩra ni twamenyithirie uhoro wa kuhuruka kwa baba wa Esther Kamande na niwe the late Stanley Dishobo Ugua Esther ni wa kuma Berea district mathiko ni makeri tariki 4 kuria Kajai Githunguri na tukerwo igongona ria kuhurukia mwiri rigakorwo PCA Kajai Church tugithi na mbere kuririkana family ya Esther mahinda maya maracakaya district citu ihano district fellowship ihano Ebeneza nimegucemania kwa Mr and Miss Kimani kana mwalimu na nĩ thaa 10 Shalom magacemania kwa Miss Ruth Mushiri wa Jerome na nĩ muthenya wa kana Thursday thaa 11 El Shaddai district nimegucemania umuthi kwa Mr and Miss Wairire na nĩ wa Kim na nĩ thaa 10 nayo Betheli district nimegucemania kwa Rose Kibata na ni umuthi thaa 10 tumaini ona mena mahoya mao muthi kwa Miss Pole Kamakia
nake Roho aikaraga kwa mzee wa makaa na nĩ thaa 9. Tumaini District imegũcemania kwa Miss Polly Kamakia na gwake aikaraga kwa mzee wa makaa na nĩ thaa 9. Riverside District megũcemania kwa Mr. and Miss Zakari Muirore mama wa Mboi magacemania kana thaa 11:30. Riverside District ni magacemania kana kwa Mr. and Miss Zakari Muirore mama wa Mboi na nĩ thaa 11:30. Bethany ni magakorwo na fellowship yao Thursday thaa 11:15 na nĩ kwa Miss Veronica Joki. Bethsaida ni maratumenyithia ni megũcemania kwa Reverend Gitonga mũciĩ ũrĩa ũkoragwo mwena ũyũ na marauga nĩ after Kikuyu service. Bethsaida District ni marathi gũcerera Reverend Gitonga immediately after Kikuyu service na member othe a Bethsaida makorio mũcemanie harĩa Delta petrol station. Arimũ arĩa me wĩra Sunday no tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years first service Zipora Gititi na Teacher Lisa, second service Esther Wajeri na Margaret Gatere. 7 to 8 years first service Anthony Kirobe, second service Beatrice Kariuki. 9 to 10 years first service Gad, second service Nekaro. 11 to 12 years first service Christine, second service Teacher Gathogo. Kuma yuthi ni maramenyiria yuthi arĩa angĩ atĩ mena monthly fellowship yao ũmũthĩ na nĩ kwa Henry, na Henry aikaraga Bethany District na mahoya mau nĩ ma thaa 8. Kuma youth desk mena monthly fellowship ũmũthĩ kwa Henry, na Henry ni kwao ni Bethany District kwa jia thaa 8. Kuma parish youth ni mararirikania youth kwina luncheon tariki 9 na ni kũrĩa Flow Gardens Ruiru, na wothe ũkenda gũthiĩ akorio eyandĩkithie na ciringi 1,000 na kũrĩa yandĩkithio kwĩ youth treasurer. Youth yothe ni mararirikanio kwina luncheon na chairman nĩ ekwarĩtie hanini auga nĩ gũcemania na youth arĩa angĩ kwaria ũhoro wa career opportunities ũrĩa mangĩteithania, na ũhoro ũcio nĩ mwega, na koguo youth mũkorio mwĩyandĩkithie na ciringi 1,000 kwĩ youth treasurer. Women's Guild me maũthiũrũrũko ũgakorwo kuo mweri ũyũ wa July wa 7 na nĩ kũrĩa PCA Ihiga-inĩ kwanjia thaa 9. Mũthiũrũrũko wa atumia ũgakorwo Saturday 22nd July mweri wa 7 kũrĩa PCA Ihiga-inĩ kwanjia thaa 9. Sunday nĩ tũgakorwo na mũtungatĩri wa parish minister na nĩ gũgakorwo na gĩathĩ service cierĩ. Nĩ gũgakorwo na gũcokia kanitha arĩa mathiĩte kĩrathi gĩa catechism. Nĩ gũgakorwo na kũbatithia ciana, na koguo angĩkorwo wĩ full member na wĩ mwana ũkwenda abatithio, kindly ona elder waku nĩguo heane marĩtwa marĩa makabatarania. Na nĩ tũgakorwo na receive kana kwamũkĩra arĩa marehete transfer, na henao Rosemary Wangari wa Ciuri aumĩte Bahati Mathias, Alice Wairimu wa Ciuri kuma Bahati Mathias na Mary wa Njirũ kuma Tasia. Koguo parish minister nĩ akorwo na ithuĩ Sunday gĩathĩ service cierĩ, gũcokio wĩra arĩa mathiĩte catechism classes nĩ gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, infant baptism kubatithio gwa ciana gũgakorwo gĩthomo gĩa Gĩkũyũ, na koguo arĩa marenda ciana ciao ibatithio mũneane mwarie na elder nĩ ũndũ wa kũneana rĩtwa, na nĩ tũgakorwo na kwamũkĩra arĩa marehete transfer gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Na angĩkorwo ndũrĩ wamũkĩrwo na nĩ warehire, kindly onawe
no tũkũrie ũgoka. Mũkũyũ Sacco mena registration desk harĩa nja, nĩ wega kũgerera kuo ho angĩkorwo ndwĩregistĩte kana ndũrĩ wa Mũkũyũ Sacco, ona gũkĩmenya maũndũ marĩa makoragwo namo na ndĩna ũira nĩ makoragwo me mega. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta chairman nĩguo atũhe ũhoro wa project 80 ũrĩa ĩthiĩte na harĩa ĩrĩ. Nĩ tũkwenda gũcokeria registrar ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa akoragwo naguo wa kwanĩra maũndũ. Wĩra ũcio ndũkoragwo wĩ mũhũthũ, nĩ wĩra mũingĩ, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhotithia. So our registrar, God bless you. Harĩ o handũ ingĩenda gũ correct hanini, mũthiũrũrũko nĩ thaa ithatũ ihiga-inĩ, koguo mũnyite hau no ngwenda gũ correct. Mwathani arogocwo, ndĩ mwega, njĩtagwo John Mwangi wa Ndegwa, na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ahonoketie na ngaigua kũmwenda na kũmũcũthĩrĩria na kũmenya wĩra ũrĩa mwega aranjĩrĩirie igũrũ rĩakwa no kinyagia arĩũka kũũrĩkĩrĩria. Koguo ngaigua gũkinyũkia na hinya na ngaigua gĩkeno kĩiyũrĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Mwathani arogocwo. Ndaoka haha nĩgetha ndĩmũhe update cia ũhoro wa project ĩrĩa twanjĩrĩirie ya itĩ. Tũkĩririkana mweri wa March, April, tuonaga arĩ ũhoro mũritũ mũno na tũkaigua ta tũtangĩhota, no Ngai agĩtuĩka wa gũtũhotithia na tũkĩhota kũraise mbeca cia kũgũra itĩ. Na ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wega na ngenda kũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno. Kũrĩ handũ mũndũ akinyaga ũkarigwo, ũkaiguaga hĩndĩ ciothe ũrenda gũcokia ngatho, o hĩndĩ ciothe ũrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kuona ũndũ ũrĩa mwega wĩkĩtwo nĩ mũndũ, ũraigua wĩna thirĩ wa gũcokia ngatho. Na niĩ noguo ndĩraigua ndĩna thirĩ wa gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ members a Mũkũyũ nĩ ũndũ wa wĩra mwega twanyitanĩire wa ũhoro wa project ya kũgũra itĩ, na tũkĩruta wĩra ũcio na wĩra ũcio nĩ ũthiĩte wega mũno. Mwatũhe wĩra no tũthiĩte na mbere na kũũruta, na ta ũrĩa twamwĩrĩte itĩ citũ irauma bũrũri wa China nĩkuo irathondekerwo, na nĩgetha ithondekwo manufacturer nĩ augĩte no kinyagia tũrĩhe 30% deposit nĩgetha anjĩrĩrie wĩra. Na tondũ nĩ mwaheania indo cianyu, nĩ twahotire kũhe manufacturer 31.8% nĩgetha anjĩrĩrie wĩra na nĩgetha ndakagĩe na kĩgwatio gĩa kwanjĩrĩria wĩra. Na twaheana 30% deposit, itĩ icio ciagĩrĩirwo gũthondekwo na 45 days. Koguo nĩ kuuga mweri ĩmwe wa gatandatũ, twaheanire mbeca icio mweri ĩmwe mweri wa gatandatũ 2023, na nĩ ũndũ wa twaheana iratake 45 days nĩgetha irĩke. Koguo mweri 15 July nĩ ibataire gũkorwo irĩ ndĩku. Ciarĩka nĩ ikaheo 5 days ya gwĩkwo inspection, na no mũraciona ũrĩa irathondekwo. Kuma ciekwo inspection nĩ igatake 1 month shipment nĩgetha ciume kũrĩa thĩinĩ wa iria ciũke 1 month. Koguo nĩ kuonania itĩ icio igakinya gũkũ mweri 20th July possibly, kũngĩkorwo gũtirĩ na hitirabu ĩno ĩkuonekana,
nĩ igakinya mweri 20th July nĩrĩo igakinya gũkũ Kenya. August 20th August nĩrĩo igakinya gũkũ Kenya, na kũringana na ũrĩa twarutaga mbeca nĩ ndingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria districts iria ciarĩkirie allotment yacio kũringana na ũrĩa twarĩkanĩire. Njokerie district ya Birishiba, njokerie district ya Bethsaida, njokerie district ya Bethany. Acio tũkĩrĩkĩrĩria nĩo marĩkĩtie allocation ĩrĩa mahetwo. Thutha ũcio district ya Leri nĩ mathiĩte ona mbere makĩrutaga indo, nao nĩ marĩkĩtie allocation yao. Tũtikĩmahũrĩre rũhĩ tondũ matiarĩkĩtie rĩrĩa acio marĩkagia, nĩ marĩkĩtie. Ndĩna ihoya ingĩenda kũmũhoya district iria itarĩkĩtie, tondũ ona mwaigua maũndũ macio ũrĩa mabangĩtwo no mage gũkinyanĩra tũgĩkorwo tũtirĩ na mbeca cia kũrĩkĩrĩria kũrĩha itĩ icio, tondũ mũrona tũtigĩtie 69.2% nĩo tũtigĩtie nĩgetha tũkirie mbeca iria tũbataire kũrĩha. Koguo nĩ ngũhoya ndĩnyihĩtie mũno. Districts icio ingĩ nĩ district kenda, please rekei tũthiĩ tũcoke o harĩa twaranĩrie, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũrĩkĩtie mbeca icio, nĩgetha arĩa manufacturer akĩrĩkia tũhote kuona mbeca tũkũmũnengera, na nĩgetha itĩ icio ciũke, tondũ wendi witũ nĩ itĩ icio tũkorwo tũgĩikarĩra. Koguo nĩ ngwenda kũmũhoya ndĩnyihĩtie mũno, ĩtĩkĩrai gũcoka o kũu district, na nĩgetha mũtũhe mbeca. Ona acio marĩkĩtie kũngĩkorwo no kũigua Ngai nĩ agũkũhutia nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ wa Mwathani tũraruta, tũtingĩkũhingĩrĩria ũheane kĩrĩa Ngai angĩgũteithia nĩgetha ũheane. Mwathani arogocwo. Wĩra wa Mwathani nĩ mũingĩ, aruti a wĩra nĩo gũtarĩ. Twĩna wĩra mũingĩ thĩinĩ wa kanitha, koguo na waheana ciaigana kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno tũkũruta. Balcony ĩno nĩ twendaga andũ arĩa mekũrĩa magakorwo tũkĩonana nao me haha. Koguo no tũkũmũhoya atĩ tũrĩkie wĩra ũcio wa itĩ na balcony ĩrĩa tũthondeke, nĩgetha andũ arĩa tũkahotaga gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Ithe tiguo? Ndiũĩ mũndũ ũrĩa wanathiĩ kũrĩa igũrũ anona ũrĩa gũkorwo ona akona ta atarĩ gĩthomo-inĩ. Koguo nĩ wega mũno korwo no tũrĩkie ũhoro wa itĩ na balcony ĩrĩa tũthondeke, nĩgetha ona itĩ igĩũka gũkorwo gwĩ kwega mũno, atĩ andũ arĩa nĩ marona nĩ tũramona ũrĩa maikarĩte. Mwathani arogocwo na mũrathime na mwĩko wega nĩ Ngai nĩ ũndũ wa indo cianyu iria mũhete cia kũmũtungatĩra. God bless you mightily. Wĩhũrĩre irũhĩ. Thank you. Thank you, Chairman. Ihinda rĩrĩ narĩo nĩrĩo tũthiaga kũrutĩra Ngai iheo, na tũgũtwarwo nĩ Elder Diane Alice. Mwathani agocwo. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kangĩ. Kwĩna heho no Ngai akoragwo arĩ o Ngai kwĩ heho na kwĩ riũa, nĩ Ngai wa mahinda mothe. Ngũria andũ arĩa mena tithe mũke haha mbere. Meanwhile deacons no tũigage ciondo haha ũguo. Akorwo wĩna tithe yaku Thanksgiving, just come. Nao deacons no matũigagĩre ciondo haha. Kanitha nĩ tũrũgame.
Okay, tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twacokia ngatho. Ngai witũ nĩ tũkwambĩrĩria rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa ũguo ũtũrehire gũkũ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Ngai ithe witũ tũtikwenda gũka o ta mũtugo Jehova, tũkwenda gũka twĩna gĩtũmi Jehova gĩa kũrathimwo nĩwe Ngai witũ, na nĩkĩo ona twoka twakũrehera indo iria tũhete Mwathani. Ngai ithe witũ members ya Jehova nĩ ũmaheire kĩndũ gĩa kũruta Ngai witũ, mathĩkĩra kiugo gĩaku Jehova kĩrĩa gĩtwĩraga tũrehe 10% dear Father, na nokĩo gĩtwĩraga ona tũrehe thanksgiving tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Ngai ithe witũ nĩ tũrakena tũkamenya indo ici cimwe ciumĩte mĩgũnda-inĩ itũ, ciumĩte mawĩra-inĩ maitũ in our businesses dear Father, na iria ingĩ ona nĩ mĩcara kũrĩa mũndũ andĩkĩtwo Ngai. Tũgacokia ngatho tondũ nĩ ũmaririkanirie Mwathani na mathĩkĩra kiugo gĩaku Ngai witũ, na ithuĩ tũgakwĩra ũmakũmĩre ciana Ngai meke wega Mwathani mĩgũnda-inĩ yao in their businesses Ngai witũ, ona arĩa mandĩkĩtwo Mwathani twamoreria ma promotions Ngai witũ, ona kwararama maũndũ-inĩ mothe Jehova. Nĩ twacokia ngatho Ngai tondũ nĩ tũĩ kũrĩ andũ wĩkĩte maũndũ mega na makarehe ngatho ciao Ngai witũ ciamũkĩre Jehova. Ũtwĩraga twacokia ngatho Mwathani nĩ ũcokaga gũtũririkana and you make us whole in everything dear Lord. Twacokia ngatho na twagwĩtigĩra na twauga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe Jehova, na twauga indo ici marehe Mwathani nĩ cia kũruta wĩra waku Ngai ũrĩa Mwathani ona tũraririkanio nĩ mũingĩ aruti nĩo matarĩ ho Ngai witũ. Nĩ tũkũhoya na aruti maingĩhe Ngai nĩguo wĩra waku ndũkae gũkoma Jehova. Twacokia ngatho na twauga wĩ mwega o rĩtwa-inĩ rĩaku rĩa Mũrungu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Offerings twanjia mwena ũyũ wa kwaya tũke tũrehete our offerings. You are a
Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twacokia ngatho. Ngai ithe witũ o rĩngĩ nĩ tũrakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe indo cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Ngai ithe witũ nĩ tũĩ for real the economy is bad. No Ngai ithe witũ we ndũtũimĩte, no ũtũhete kĩndũ gĩa kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. We gwaku Mwathani gũtiagaga na nĩkĩo tũgũtũũra kuo Ngai. Kũu nĩkuo tũkuga tũgũtũũra, tondũ kũu nĩkuo tũhũnagĩra Mwathani, tũkahũna kĩroho Mwathani, ona gatũhe indo cia gwĩtungata nacio twĩ gũkũ thĩ Ngai witũ. Nĩ tũgũcokia ngatho Jehova tondũ ndũtũimĩte. Ona this time dear Father tũracokia ngatho, nĩ tũrona twĩna irio mĩgũnda Mwathani. Nĩ tũĩ nĩ gũkoretwo na kiangazi kĩnene mũno Mwathani, no we Ngai witũ tondũ we nĩwe ũtũheaga season ciothe Ngai. This time round nĩ ũtũhete irio, nĩ tũrakena tũkĩona mbembe Mwathani, ona irio iria ciothe ũtũhete mĩgũnda-inĩ Mwathani. Ngai ithe witũ na icio imwe ciacio nĩcio twarehe Ngai gũkũ nyũmba-inĩ yaku Mwathani, iruta wĩra waku Ngai, kiugo gĩaku gĩthiĩ kĩararamĩtio Mwathani, gĩkinyĩre arĩa matarĩ marakinyĩrwo Mwathani. Ona mabataro mangĩ mangĩrutwo nĩ mbeca ici cia wĩra wa kanitha Mwathani, twamaigua moko-inĩ mwaku. Ngai ithe witũ as members nĩ twaruta twĩyendeire Ngai, na nĩ tũkũhoya kũrathimwo nĩwe Mwathani. Twararamĩrie mĩhaka Mwathani, twĩke wega mĩciĩ-inĩ itũ, twĩke wega mawĩra-inĩ maitũ, ona mĩgũnda-inĩ itũ Mwathani. Ona mabiacara marĩa mothe tũrabanga gũkorwo tũgĩka, marĩa meku existing Mwathani, Ngai ithe witũ nĩ ũgũtũrathima, na ithuĩ tũtuĩke ehokeku Ngai, tũgakũrehera kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrehwo nyũmba-inĩ yaku, nawe ũgatũrathima as you have promised dear Father. Nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũkũmĩra ciana ngi maũndũ-inĩ mothe Mwathani, mawĩra-inĩ maitũ, ciana-inĩ citũ, ona health itũ Mwathani, ciothe nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega Ngai. Nĩ twacokia ngatho na twagwĩtigĩra Baba, twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo twĩkĩte each one of us. Tũrahoya tũĩ nĩ tũthikĩrĩirie na ũgatũigua, o rĩtwa-inĩ rĩaku na Mũrungu Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Yes, we are moving on very well. Mahinda maya namo nĩ marĩa tũkiraga ki tukoya Biblia citũ, tũthomerwo mathoma, na tũgũthomerwo ithomo rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Benson Maina, rĩa kerĩ Stephen Mahianyo, megũtwĩra harĩa mathomo maumĩte. Mũrĩega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Hamjambo tena. Yes, thank you. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩigua kuma kũrĩ buku ya Kĩambĩrĩria 39 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya ga 11. Arĩa mateithagĩrĩria namba cia gũtara nĩ namba 49 49. Genesis chapter 39 verse 1 to 11. Na namba cia gũtara nĩ 49. Angĩkorwo twĩ hau no twanjie gũthoma. Na rĩrĩ, Jusufu agĩikũrũkio agĩkinyio Misiri, nake Potifaru Mũmisiri ũmwe wa Firaũni ũrĩa wehokeirwo wĩra wa nyũmba yake na agatuo mũnene wa thigari o kũrangĩra korokoro akĩmũgũra harĩ Ashumaeli acio mamũikũrũkĩtie kũu. Na rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe na Jusufu, namo maũndũ marĩa ekaga makagacĩra, agĩtũũra o kũu nyũmba ya Mũmisiri ũcio mwathi wake. Ningĩ mwathi wake akĩona atĩ Jehova hamwe na Jusufu, na atĩ Jehova nĩ atũmaga maũndũ mothe marĩa ekaga magacĩre. Jusufu agĩtĩkĩrĩka nĩ Potifaru, akĩmũtũngatĩra, nake Potifaru akĩmũtua mũrori wa nyũmba yake, agĩkĩmũne
kũnengera indo ciake ciothe iria arĩ nacio acirorage. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa amũtuire mũrori wa nyũmba yake, ona indo ciothe iria arĩ nacio, Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Jusufu. Nacio indo ciothe iria arĩ nacio ikĩgĩa na kĩrathimo kĩa Jehova, ona irĩ nyũmba kana mũgũnda. Nacio indo ciothe iria arĩ nacio agĩciiga moko-inĩ ma Jusufu, na ndarũmbũyagia ũhoro wa kĩndũ ona kĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, tiga ũhoro wa irio iria arĩaga. Nake Jusufu arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũka wa mwathi wa Jusufu akĩmũroria ritho, akĩmwĩra atĩrĩ, koma na niĩ. Nowe akĩrega, agĩkĩra mũka wa mwathi ũũ atĩrĩrĩ, mwathi wakwa ndarũmbũyagia kĩndũ ona kĩ kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno, no ũndũ wa nĩengerete indo ciake ciothe ndĩcirorage. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũnene kũrĩ niĩ mũciĩ ũyũ, ningĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩ andigĩrĩirie tiga o wee wiki, nĩ ũndũ wĩ mũtumia wake. Kaĩ ingĩhota atĩa gwĩka ũndũ ta ũcio mũnene ũguo wa waganu, ona njĩhie Ngai? Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ na harĩa aragia na Jusufu mũthenya o mũthenya-rĩ, ndaigana kũmũigua atĩ nĩguo akome nake, ona kana aikaranie nake. Na matukũ-inĩ oro macio gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe Jusufu agĩtonya nyũmba nĩguo akarute wĩra wake, na gũgĩkorwo gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ wa nyũmba ĩyo warĩ kũu thĩinĩ. Tũkinyia hau, no mathoma nĩ megũthiĩ na mbere. God bless you. Mũthomi etagwo Benson Maina Njoroge. Thank you. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma mbuku ya Agalatia 5 kwambĩrĩria 16 nginya 26. Namba cia ibuku nĩ 1327. Gwĩciria nĩ tuonete, tũthiĩ na mbere. Na ningĩ nguuga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho, na mũtigekage maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ Roho, nake Roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩ mahaitanĩtie, na nĩkĩo mũtahotaga gwĩka ũrĩa mwĩendeire inyuĩ ene. Na akorwo mũtongoragio nĩ Roho, mũtiathagwo nĩ watho. Na rĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩa mekagwo nĩ moĩo o wega, namo nĩ maya: ũmaraya, merirĩria mathũku, na ũrathoni, na kũhoya mĩhianano, na kũrogana, na ũthũ, na kũgitana, na ũiru, na marakara, na ngarari, na kwamũkana, na morutani mahĩtanu. Ningĩ gũcumĩkĩra na kũũrĩrwo na maruga marĩa
na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ona maũndũ mangĩ ta macio. Naho ha ũhoro wamo-rĩ, ngũmwĩra nama o ta ũrĩa ndamwĩrire na marĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. No maciaro ma Roho nĩmo maya: nĩ wendani, na gĩkeno, na thayũ, na gũkirĩrĩria, na gũtugana, na gwĩkana wega, na kwĩhokeka, na kũhoorera, na kwĩgĩrĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio-rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. Nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩ marĩkĩtie kwambwo mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ, hamwe na thuti ciao ona merirĩria mao. Tũngĩkorwo tũtũire muoyo nĩ ũndũ wa Roho, nĩ tũthiage o tũtongoretio nĩ Roho mĩthiĩre-inĩ itũ. 26 na nĩho kũrĩkia. Nĩ tũtigage kwĩĩkĩrĩra, tũkĩũgitanaga, tũkĩiguanagĩra ũiru. Mwathani agocwo. Icio nĩcio ciugo ciake cia mbuku yake theru. Niĩ ngũmũthomagĩra ndagwo Stephen Mahianya wa Mwanĩki. Nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 2 nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Mwathani. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, na ndĩ njega o mbere nĩ horo mũtheru aikaraga, hatũtinagie kũhoya, ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere ĩgĩtana, tũkĩrena andũ akwa othe, tũkahoe na tũgathe Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Shaitani, no ũrĩa wao tũtwarana wega, no ũrĩa wao tuonania na Ngai. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa, wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ, na ngĩheo muoyo wa tene. Ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Rekei tũikare thĩ. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku itheru, ti itheru nĩ tũkenaga
nĩ ũngano ũyũ wa andũ aku Mwathani tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku nĩgetha ũtũrathime nĩgetha ũtũhonie nĩgetha ũtũngane na ithuĩ rĩu mahinda maya nĩ tũgũkira tũigue Mwathani ũkĩaria na ngoro citũ ũkababa ũtũhonie ũkotwerũhĩrie hinya Mwathani ũkotũcerere Ngai nĩ tũgwetereire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩngĩ ihi no nyonire gũtarĩ na ageni no hamarĩtwa makwa njĩtagwo Paul Gĩtĩi na nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũhunjia thĩinĩ wa kanitha witũ wa Mũkũyũ na ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhe kĩĩrĩgĩrĩro ona kũhonokia ona gũthura kandua mwana wake. Nĩ ngenaga nĩ kũmenya Ngai, nĩ ngenaga nĩ gũkorwo ndĩ na Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Bwana Yesu asifiwe. Ona korwo no njage maũndũ maingĩ Ngai ũcio nĩ anjiganĩte tondũ nĩwe wĩna maũndũ mothe marĩa ibatarĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Rĩu nĩ twathomerwo ciugo tondũ ona mathaa nĩ mathiĩ wega na ciugo iria twathomerwo nĩ ciugo cina nditũ na cina maũndũ maingĩ tũngĩruta thĩinĩ wamo. Na thĩinĩ wa kanitha witũ wa Presbyterian nĩ tũkoragwo na lectionary ĩrĩa ĩtũtongoragia every month. Hakoragwo na message ĩrĩa ĩkoragwo yandĩkĩtwo and today I choose gũthiĩ kuoya message ĩyo nĩyo ngũkorwo ngĩshare. Koguo the readings it is from our book ĩrĩa ĩtũtongoragia and I believe that there is a message for each and every one of us. Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai hena ndũmĩrĩri agĩtũririkania ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Joseph in the Bible na mũno mũno tũkwaragia ũhoro wa kwĩhokeka in a compromised society. Praise the name of the Lord. Maũndũ nĩ macenjagia na andũ nĩ marakinya hĩndĩ tũkagĩa na ũhoro wa maũndũ ũrĩa ũkristiano ũrĩa warĩ wa kĩanjĩrĩria ũgathiĩ na mbere ũgacambicũka. Nĩ kwĩragwo gũcambicũka. Praise the name of the Lord. Andũ nĩ maracambicũra maũndũ ũrĩa makoragwo ũrĩa andũ makoragwo metigĩrĩte Ngai ona moete ũhoro wa Ngai ona moete ũhoro wa nyũmba ya Ngai ũgathiĩ wĩkĩte atĩa ũcambicũkĩte. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩu he maũndũ meho Ngai aratũririkania ũhoro wĩgiĩ ũhonokio tondũ rĩrĩa wahonoka tũhonokaga mĩtũrĩre itũ ĩkagarũrũka. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ kũgarũrwo tũgarũragwo na mũrutaga testimony kana tũrutaga sorry to say that tũrutaga testimony tũkaiga I am born again nĩ njiarĩtwo rĩngĩ. Bwana Yesu asifiwe. Toguo ũhoro wa kũhonokio nĩ ũhoro wa gwĩka atĩa gũciarwo rĩngĩ atĩ tigũcoka tũcokaga tũgacoka tũgaciarwo rĩngĩ ta ũrĩa mũndũ aciaragwo ũrĩa tũĩ no nĩ gũciarwo tũgaciarwo ũthamaki ũtarĩ witũ tũgatuĩka adopted in the kingdom of God. Praise the name of the Lord. Ũhonokio witũ ũkaga through adoption tũgaciarwo rĩngĩ twaciarwo rĩngĩ rĩu ũhoro wa gũthiĩ na gũikara kũringana na mũciari tondũ rĩu ũngĩciarwo thĩinĩ wa family ũikaraga kũringana na ũrĩa family ĩyo ĩkaga atĩa ĩkaga maũndũ ma family ĩyo gaikara. Koguo rĩrĩa mũndũ aciarwo rĩngĩ ahonoka amenyana na Mwathani is a new creation. Praise the name of the Lord. Nĩ new creation. Mũndũ ũciarĩtwo rĩngĩ agakorwo rĩu ũyũ ti ũrĩa ũratũraga ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ mũciare. Aciarwo rĩ agĩrĩirwo rĩu kwanjia rũgendo rũngĩ rwerũ rwa mũtũrĩre ũngĩ mwerũ kanitha. Praise the name of the Lord. Na ngĩaria ũhoro wa mũtũrĩre ũcio mwerũ nĩguo tũrathoma ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Joseph. Nĩ tũĩ rũgano rũu ona ndigũtinda ngĩcokera maũndũ maingĩ no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ kwanagĩa na andũ marũgamire nĩ tondũ wa ũndũ fulani na andũ acio nĩ tũmaririkanaga. Hallelujah. Kũrĩ andũ tũĩ thĩinĩ wa bũrũri thĩinĩ wa kanitha kana ona kũndũ gũtiganĩte andũ marĩ na stand andũ marĩ na ũndũ mehoke andũ marũgamĩte naguo na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio marũgamire naguo ona makua maũndũ macio no maririkanagwo. Bwana Yesu asifiwe. Ta rĩu he mũndũ gwĩtwo Wangari wa Maathai nĩ tũtimũririkanaga nĩ tondũ nĩ arĩ na stand he ũndũ ũmwe arũgamĩte naguo harĩ na principles arĩ nacio na ũndũ ũcio etĩkĩtie mũno na akarũgama naguo na onakuo ũndũ ũcio no ũtũraga. An example nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph. Mũndũ ũyũ wetagwo Joseph thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro na itanathiĩ kwaria ũhoro wa Joseph ndĩraiga atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai na expectation cia Ngai citicenjagia. Praise the name of the Lord. The word of God and the expectation cia Ngai igũrũ rĩa ithuĩ akristiano citiĩkaga atĩa citicenjagia. Andũ no macenjie maũndũ no macenjie ona thirikari nĩ ciĩkaga atĩa nĩ cicenjagia ona we nĩ ũcenjagia wĩra. Bwana Yesu asifiwe.
no ũndũ ũrĩa Ngai expectation cia Ngai na kiugo kĩa Ngai gĩtiĩkaga atĩa gĩtigarũrũkaga na standards nĩ cicenjagia but the word of God ĩrĩmainaga o ũrĩa ĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Joseph akũringana na ũguo twathoma nĩ arĩ mũndũ wetigĩrĩte Ngai hau twathoma twiga atĩ Ngai arĩ hamwe nake na nĩ arĩ na favor ya Ngai Bwana Yesu asifiwe nĩ tũĩ ũrĩa thire agĩtuĩka akĩendio akĩmenwo nĩ tondũ nĩ arĩ na kĩoneki nĩ arĩ na kĩroto arĩ nakĩo na nĩ tondũ wa kĩroto gĩake akĩmenwo Bwana Yesu asifiwe na Joseph tiwe warĩ na thĩna tondũ nĩwe wehete kĩroto aca tiwe wehete kĩroto no nĩ amenirwo nĩ tondũ wa kĩ wa kĩroto kĩrĩa arĩ nakĩo na andũ makiona tondũ ũrenda gũthondeka nĩ ũgatuĩka nĩwe ũgatwatha nĩwe ũgatũikarĩra we wĩ mũnini atĩ nĩwe ũgakorwo wĩ mwathani rĩu ithuĩ nĩ tũgũgũtĩria na kĩroto gĩaku gĩtigũkinyanĩra Bwana Yesu asifiwe hallelujah there is God in heaven ũrĩa ũtũmaga tũkinyanĩre iroto citũ Bwana Yesu asifiwe ona tũngĩtuĩka nĩ tũgũtemwo nĩ tũkweherio kũrĩ Ngai wĩ igũrũ ũrĩa ũkinyagia iroto Bwana Yesu asifiwe na Ngai akũhe kĩoneki na akwĩra kaũndũ Ngai nĩ agakinyagia Bwana Yesu asifiwe mũndũ ũgwĩtwo Joseph rĩu agĩkĩendio nĩ tondũ nĩ amenirwo na aramenwo nĩ tondũ ndaramenwo nĩ tondũ wa mahĩtia make aramenwo nĩ tondũ Ngai nĩ ekĩrĩte kĩndũ teke ngwĩra ũmenagwo nĩ tondũ he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku are we together church tumenagwo tondũ he kĩndũ Ngai ekĩrĩte atĩa ekĩrĩte thĩinĩ witũ Joseph ndamenirwo nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ amenirwo nĩ tondũ nĩ arĩ na ũndũ arĩ naguo ona we wona ũkĩmenwo wona andũ makĩenda kwaga magĩkweherera menya we nĩ tondũ wa study yaku nĩ tondũ wa position yaku menya he kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku praise the name of the Lord na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Joseph agĩtuĩka wa kwendio na agĩthiĩ bũrũri wa ũgeni agĩtuĩka ngombo mwana oimĩte kũndũ kwega mwana wathondekeirwo tugaga a coat of many colors nĩ tondũ nĩendetwo nĩ baba wao arĩ mwana mwathĩki agĩtuĩka rĩu agũtuĩka ngombo na agĩikio irima-inĩ na akĩendio na rĩu athiĩ kũrĩa athire nĩ tondũ nĩ arĩ na favor ya Ngai na nĩoĩ Ngai wake Ngai ndamũtiganĩirie praise the name of the Lord Ngai ndatiganĩirie Joseph agĩtwarana hamwe nake ona athiĩ kwa mũthamaki akĩheo position hallelujah praise the name of the Lord na heo position Ngai akĩmũririkana no nĩ tondũ arĩ mwanake mũthaka tall handsome and meragwo atĩa no ndakĩrĩ dark tondũ athũngũ nĩo matwĩraga twĩ ngothi njirũ no tũkoragwo twĩ dark gwĩciria he ũndũ mendaga gũtũcambia naguo no ndigwĩciria tũkorwo twĩ dark si ndio koguo atĩ rĩu tuge atĩa white and tall and you know arĩ na mayo arĩ na mayo arĩ mũndũ wombĩtwo wega mwanaume praise the name of the Lord arĩ njamba yarĩ na hinya na rĩu rĩrĩa mũtumia wa Pilato amuonaga nĩ atuĩka wa kũgwa kĩ magerĩ-inĩ na rĩu agĩkinya hĩndĩ akĩigua rĩu nĩ akinya nĩ ekũremwo na nĩ agĩcirio ũrĩa ekire no mũndũ ũgwĩtwo Joseph ononete kwĩna opportunity njega ya kwĩhia ndariganĩirwo Ngai wake praise the name of the Lord ndariganĩirwo kĩ Ngai wake mũthenya wa ũmũthĩ Ngai aratwĩra tũtikariganĩrwo nĩ Ngai witũ hallelujah ndũkariganĩrwo nĩ Ngai kĩ Ngai waku Joseph ona kũu gũthamaki-inĩ akĩmenya gũkũ nĩ kũnoru kwĩna maũndũ mega ndariganĩirwo nĩ Ngai wake he was a man of integrity praise the name of the Lord Ngai nĩ aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ we maintain the integrity praise the name of the Lord atĩ ũrĩa Ngai endaga no integrity nĩ ĩrĩa we ũrĩ ndũrĩ cura ĩngĩ ũkoragwo nayo hallelujah ndũrĩ andũ nĩ macenjagia cura thĩtiguo praise God no mũnyone haha ndĩ mũhunjia ngĩhunjia no nĩ mũndũ mwanyona ndakarĩte praise God no kũmũtirĩ mwanyona no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ andũ nĩ macenjagia kĩ integrity nĩ gũikara ũrĩa ũrĩ ona ũngĩikio mwaki-inĩ nĩ gũgĩcenjia cura nĩguo no ona ũngĩgerio ndĩrenda kuga circumstances iria cingĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku you remain gũkorwo wĩ we praise the name of the Lord hallelujah mũndũ ũgwĩtwo Joseph akĩremain gũkorwo Joseph ona akĩremain gwĩtigĩra Ngai wake arĩ na ũngai na nĩ eremainire ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai aratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wa kũgĩa na ũhoro wa integrity praise the name of the Lord ũhoro wa kũrũgama ũkristiano na nĩguo ndĩmũtwarire harĩa karũgendo ndamwĩra nĩ kũgarũrũka na kũhonoka na
na gũtũũra. Koguo ũhoro wa gũtũũra, Ngai aratwĩra ũhoro ũcio wa gũtũũra ti ũkristiano wa kahinda. Na ndamwĩra rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, nĩma Ngai egũkũ kanitha-inĩ, no Ngai akoragwo kila mahali. Praise the name of the Lord. Kwĩ hĩndĩ twĩciragia Ngai arĩ gũkũ kĩ kanitha-inĩ. Koguo ũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wĩharagĩrĩria, no wĩna kũu nja-rĩ nĩ wĩciragia Ngai arĩ hamwe nawe. Hallelujah. Nĩ wĩciragia Ngai nĩ arakuona. Tondũ rĩrĩ kwarĩ na opportunity njega mũno ya mũndũ gwĩtwo Joseph. Ũyũ nĩ mũtumia, na nĩ mũtumia, ti mũtumia tu oro ũguo. Nĩ mũtumia wa kĩ? Nĩ ti mũtumia wa mũthamaki. Na mũtumia wa mũthamaki ithe ndarakĩrĩ indo njega. Hallelujah. Ithe ndarĩ na andũ maramũrora. Gũtikĩrĩ na andũ maramũpondoa. Ona ũgwĩciria mũthamaki no kĩoe cura oro ũguo. Praise the name of the Lord. Koguo acarĩtie kĩ? Na mũndũ gwĩtwo Joseph agĩkora hau. Na rĩrĩa ekorire hau akĩrũgama akiuga ndekũinamĩrĩra mĩhianano. Praise the name of the Lord. Ndekũinamĩrĩra ngai ingĩ. Nĩndĩramenya ndaiga mĩhianano ndahota kũmũchanganya. No ndaraiga ndekũinamĩrĩra kĩ? Ngai ingĩ. Nĩekũrũgama na Ngai wake. Na akiuga nĩma niĩ nĩndĩtigĩrĩte Ngai wakwa. Na ndirikwaga gwĩka ũguo ati nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Ngwaga gwĩka tondũ nĩ njũĩ Ngai. Ona mũthamaki nĩ ahete boundaries. Praise the name of the Lord. Nĩ ahete kĩ? Boundaries. He harĩa ingĩthiĩ, he harĩa nginyaga, ndakinya haha rĩu ti hakwa. He responsibility iria mũthamaki amũhete, na he harĩa akinyaga. Ona we in the kingdom of God there are boundaries. Praise the name of the Lord. Kũrĩ na kĩ? Na boundaries. Kũrĩ na mawatho marĩa wĩkĩrĩirwo nĩ kĩ? Nĩ Ngai. Rĩrĩa wakĩra ũkĩenda gũkuona handũ ũkamenya haha ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũkĩra, tondũ nĩ njĩkĩrĩirwo mĩhaka ya gũikara ndĩ mũndũ mũhonoku. Ũrĩa ndĩraiga nĩ atĩrĩrĩ, ũhonokio witũ ũtuĩke practical wehere kanua-inĩ. Hallelujah. Tũtuĩke ũtheri, tũtuĩke cumbĩ wĩna kĩ? Wĩna mũcamo. Praise the name of the Lord. Mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ arũgamire akiuga aca. Thĩinĩ wa mũndũ mũhonoku nĩgetha ũtwarane na Ngai no nginya ũrĩrũgamaga akaiga aca. Hallelujah. Kũrĩ maũndũ ũrĩbataraga ũkaiga aca. Haha nĩho njagĩrĩirwo gũkinya. Ĩno nĩyo boundary ĩrĩa Ngai anjĩkĩrĩire. Na koguo ũhonokio wakwa to kuuga nĩ ũrabatara kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tũrathoma rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ tondũ nĩ etĩkire kũrũgama. Wee hena kaũndũ ũrũgamaga nĩ tondũ wako. Praise the name of the Lord. Harĩ kaũndũ ũguo ũrũgamaga atĩ niĩ this is my principle. And people know atĩ ũndũ ũyũ nĩguo ndũgamaga naguo. Hallelujah. Thĩinĩ wa ũhonokio waku rĩ, kũrĩ ũndũ ũrũgamaga naguo. Daudi nĩ arũgamire na kwĩhokeka. Na rĩrĩa ndari ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ngũtaragĩria tondũ this year tũrari ũhoro wa faithfulness. He themes nyingĩ mũno ciroka. No nĩ ũhoro wa kwĩhokeka. Na kwĩhokeka kuonanagia ũhoro wa commitment. Kũrĩ ũndũ ũcio wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku. Kwĩhanda, steadfastness. Ũhoro wa gũkorwo na gũsacrificeaga our own desires. Na tuga trust in God's higher purpose for us. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Gũsacrificeaga maũndũ maitũ. Tũgũsacrificeaga kũrĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ marĩũkaga me mathaka mapakĩnjĩtwo wega maroneka marĩ tũgucagĩrĩria magatũtwara magĩrĩ-inĩ na ngoma nĩ ũkaga pakĩnjĩte maũndũ mahana ũguo no twĩtĩtwo kugaga aca kũrĩ maũndũ macio nĩgetha Ngai onekane tondũ ndĩreciria korwo mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ akinyire hĩndĩ agĩtĩkĩra gwĩka ũguo ona no korwo mũthamaki ndangĩamenyire. Hallelujah. Ona no korwo gũtingĩamenyekire no nĩ atĩrĩrĩ destiny yake ndĩngĩakinyanĩire. Praise the name of the Lord. Destiny yake ndĩngĩakire atĩa? Ndĩngĩakinyanĩire. Rĩmwe maũndũ Ngai anakorwo tũbangĩire maũndũ maingĩ no ũngĩaga kũrũgama na wĩhande no wage gũkinyanĩria kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Harĩa Ngai aharĩrĩirie ũgakinya kĩrĩa Ngai endaga ũtuĩke no ciage gũkinyanĩra. Mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ aroraga ũhoro wa consequences choices have. Praise the name of the Lord. Rĩmwe ũgũcompromise nĩ tondũ wa gakeno kanini. But there are people who live na consequences nĩ tondũ mũndũ nĩ agire kũrũgama rĩrĩa agĩrĩirwo kũrũgama kaũndũ kanini gatũraga gakuohete na gagũtua ngombo tondũ nĩ wagire kuoya kĩ stand thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. We are called upon Christians kuoya stand ya ũhonokio witũ.
Praise the name of the Lord. Leke our Christianity again a taste. Tuthomaga ũhoro wa Joseph tondũ nĩ arũgamire na akĩrega gwĩthahia, akĩrega gwĩka. Hallelujah. Akĩrega kwĩingĩrania na maũndũ. Rĩu nĩ gũkinyĩte hĩndĩ ona waiga wĩ mũhonoku ndũratica andũ. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ndũraiga this wandora haha nĩ kuona ndĩ mwega no hihi na hau ũguo rĩ Ngai nĩ aratwĩra tũcoke njĩra-inĩ ciake. Praise God. Tũcokerere maũndũ marĩa marĩ ma kĩanjĩrĩria. Ũrĩa twetigĩrĩte Ngai, ũrĩa twanyotagĩra na twahũtagĩra maũndũ ma Ngai. Ngai nĩ aratwĩra tũmũcokerere. Rekei ũkristiano witũ ũrũgame nĩgetha Ngai akonekana na andũ aingĩ merirĩrie gũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ aingĩ mahonoke nĩ tondũ ũrĩa tũtĩkĩte position tũhonokio-inĩ witũ. Thĩinĩ wa mawĩra maitũ reke ũkristiano wonekane. Praise God. Reke thĩinĩ wa mĩario yaku ũkristiano ũgeka atĩa? Ũkonekana. Reke nginya mũthiĩre waku ũkristiano waku ũgeka atĩa? Ũkonekana. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph kwarĩ kũndũ kwehithĩte. You know, kwarĩ nyũmba na gũtiarĩ na mũndũ ũngĩ. No nĩ aroraga akona Ngai nĩ aranyona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Rekei tũmenyage hatirĩ handũ tũngĩthiĩ twĩhithe maitho-inĩ make ma Ngai. Na ndũkenende gũkenia andũ, andũ makuone wĩ mwega. No thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ ũramenya maũndũ ti mega. Kaba oro Ngai akũmenye we mwenyewe. Ona don't mind ũrĩa andũ mangĩkũjudge. Praise the name of the Lord. But let God ũrĩa wonaga ngoro yaku mũkorwo mwĩna ngwatanĩro njega nake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Arĩ na opportunity njega no akiuga niĩ ndingĩ-compromise. I'll take a start. Praise the name of the Lord. Nĩ twĩtĩtwo to take a start ya Ngai. Nĩ twĩtĩtwo tuoe ikinya rĩa ũhonokio witũ. Rĩu to ũhoro wa kuuga nĩ gũtũũra. Gũtũũra kiugo kĩa Ngai. Gũtũũra ngwatanĩro ya Ngai. Praise the name of the Lord. He maintained the integrity. Agĩkorwo faithful kũrĩ Ngai. Agĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Agĩthiĩ na mbere na kwĩhokeka. Ngenda kuuga atĩrĩrĩ, true integrity ndionekaga nĩ tondũ wa circumstances. No yonekaga nĩ tondũ wa our response rĩrĩa maũndũ mamoka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hallelujah. How do you respond? Rĩrĩa wekora in a compromising situation. Rĩrĩa wekora thĩinĩ wa handũ hatirĩ mũndũ ũranyona ndĩna mbia icio. Praise the name of the Lord. Ndĩna mbia nyingĩ biũ kamumu na nĩ ndĩhokeirwo. Hey, nĩ ngũrũgama ta mũkristiano. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nĩ ndekora handũ gakona-inĩ ũtheri wa Ngai nĩ ũroneka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ. Praise God. Ngai ateke atĩa? Atũteithie nĩgetha tũhote kũrũgama. Tũkorwo twĩ good examples. Tũkorwo tũrĩ marũa mega marĩthomekaga. Praise God. Tondũ that's the message ndĩratuĩka wa kuona. Ũkorwo wĩ marũa mega marĩthomekaga. Rĩrĩa twamũkĩra kana twakorwo twĩna roho wa Ngai nĩ kũrĩkoragwo na ũhoro wa gũkiranĩrĩria. Nĩ gũkoragwo na ũhoro wa wendo tondũ maandĩko marĩa mangĩ maratũririkania ũhoro wa gũthiĩ thĩinĩ wa kĩ? Wa roho wa Ngai. Tũtongoragio nĩ roho wa Ngai. Na roho wa Ngai ti kũhoya mũno ona ti kũhunjia mũno. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ti gũka kĩroko ũgoka Sunday ũgoka kanitha-inĩ ũkaima nginya hwaĩ-inĩ kana ũkahunjia mũno. Roho wa Ngai nĩ wonekaga nĩ tondũ wa maciaro marĩa ũreka atĩa? Ũraciarwo. Mũndũ mwendani, mũndũ kiragĩrĩria. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũmanagĩrĩria. Maũndũ ma mothe nĩ mũtwĩtĩirwo nĩ Ngai. Tuonanagie nĩgetha Christ akonekaga thĩinĩ witũ. Praise the name of the Lord. Na no tũrĩ receivaga irathimo cia Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hallelujah church. Ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ, choices iria tũramake nĩ cionanagia ithuĩ twĩrĩa. We are not Christians by name. We are Christians by the choices that we make. Praise the name of the Lord. No tũkorwo tũrĩ tarĩu na nĩ njendaga kuuga ũguo. Tarĩu ũngĩoya omo nĩ heanagwo ingredient that paper ya nĩtiguo karatathi kau nĩ gakoragwo na kĩ na maũndũ marĩa mathondekete homa ũmonokerwo maũndũ marĩa ngĩka. No rĩrĩa yahũthĩka karatathi kau gateo rĩ, karatathi kau nĩ gakoragwo gakiuga gakĩaria nĩma
no gagũteithie. Hallelujah. Koguo Ngai aratwĩra twehere kwaragia mũno ciĩko mũno cionekane. Hallelujah. Ciĩko mũno ciĩke atĩa? Ciĩko citũ cionanagie Mwathani. Mĩarĩrie itũ yonanagie Mwathani. Tondũ mũndũ gwĩtwo Joseph ona ndaheanire testimony nene. Hallelujah. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Egypt nĩ kwamenyekanire kũrĩ ndungata ya Ngai. Hallelujah. Na on slave Ngai akĩmwambararia akĩmũkinyia position ya gũtuĩka prime minister. Hallelujah. Tondũ nĩ atekete start as a Christian. Praise the name of the Lord. Twarũgama tuoya ithenya kana tuoya position itũ ta Kristiano. Ngai no arĩonekanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We also need accountability in our relationships. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Accountability in our relationships and our commitment. Leke Ngai onekane. Mĩciĩ itũ ĩrũgamio nĩ Ngai. Hallelujah. Mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ aratũhe example njega that ũkaririkanaga we wĩ mwĩte, we wĩ mwamũre, Ngai nĩ akũhete mũciĩ ũcio, Ngai nĩ akũhete mũtumia ũcio, Ngai nĩ akũhete mwana ũcio. As a Christiano, take your position. Hallelujah. Take your position thĩinĩ wa mũciĩ waku. Praise the name of the Lord. Ndĩraiga ũguo tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na kĩ? Na mbere no ta Kristiano reke andũ monekage, reke we ũrũgamage, tiga kwĩ justifyaga. Ona korwo maũndũ matikarĩte wega, we rũgama na Ngai no arĩ kũrũagĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ndĩraiga ũhoro wa gũtĩaga Ngai, ona gũtĩaga maathani make nĩguo Ngai aratũririkania. Ona ũhoro wa kwĩhokeka maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kũroraga kabere. Hallelujah. Nĩ wega kũroraga the consequences. Praise the name of the Lord. Nĩ wega kũroraga kabere. Ũndũ ndeka rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makahanĩka. Tondũ mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ aroraga the power of foresight. Praise the name of the Lord. As Christians nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo na hinya wa kũroraga mbere. Maũndũ maya mothe ndeka rĩ, marandwara ha kana makanginyia ha. Nĩ wega kũroraga nĩ tondũ nĩ ũratwarana na Mwathani na wĩna Roho wa Ngai thĩinĩ waku, ũkaroraga ndeka ũndũ ũyũ rĩ, what are the repercussions iria cigoka cingore. Praise God. Mwathani atũteithie mũthenya wa ũmũthĩ kũmenyana nake, tondũ there are people maikaraga na consequences nĩ tondũ wa maũndũ mekire, magatũra marĩ ngombo, magatũra makuĩte mĩrigo nĩ tondũ nĩ mekire maũndũ macio matũraga mamohete na matũraga mamagirĩtie mathiĩ na mbere. Nake Paulo akĩaria akĩra andũ ũhoro wa gũikaraga tũtongoretio nĩ Roho na kwaga kũ give in kũrĩ desires na maũndũ ma gũkũ thĩ. Akaririkania Kristiano mũrĩete na mũrĩ athure nĩ tondũ wa thirĩ ũrĩa warĩhirwo mũtharaba-inĩ. Rekei tũhinyanagĩrĩrie tũgeragie gũikara kũringana na mwĩto ũrĩa Ngai atwĩtire nĩ tondũ wagu. Praise the name of the Lord. Tondũ Ngai ithuĩ nĩ atwĩtĩte ũthamaki-inĩ wake na atwĩtĩte tũmwaragĩrĩrie, atwĩtĩte tũtuĩke ũtheri ona tũtuĩke cumbĩ. Hallelujah. O harĩa hothe ũraruta wĩra, in your business, tuĩka cumbĩ wĩna mũcamo. Praise the name of the Lord. Onanagia Christian values iria ũrionanagia thĩinĩ wa kũndũ kũu. Reke andũ mende Ngai nĩ tondũ waku. Praise the name of the Lord. Reke andũ mende Ngai nĩ tondũ waku. Reke andũ merirĩrie gũka kanitha ĩno nĩ tondũ wa ũrĩa wĩikaranagia nao in your neighborhood. Praise the name of the Lord. Andũ maige niĩ ngwenda gũka kanitha ĩrĩkũ ya Mũkũyũ nĩ tondũ nĩ nyonete Mũkristiano mũrũmu, nĩ nyonete ũtheri, nĩ nginyagĩrwo ũtheri nĩ my neighbor akĩhoera ona akĩnyũmĩrĩria. Ũtheri ũcio nĩguo Ngai arenda tuonekane. Na Paul na he handũ akiugĩte atĩrĩrĩ, ũngĩona ritho nĩrĩo rĩratũma ũgwe magĩrĩ-inĩ rĩ, wĩke atĩa? Ũrĩke atĩa? Rĩu ũngĩkĩoya kiugo kĩu ritĩra no ũkĩrute nĩ to ũrute ritho rĩaku. Aca, tũtirerwo tũrute kĩ? Maitho. Nĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrona ũkũgiragĩrĩria kana ũkũhingagĩrĩria, rĩu ũndũ ũcio weherie mbere yaku. Hallelujah. Tua matua ma kuuga aca. Na in fact Paul aramera atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, rĩu matware you crucify them, ũmatware kĩ? Mũtharaba-inĩ. Hallelujah.
maũndũ marĩa makũremaga na magakũgĩtĩra hinya nĩ wega ũmoyo matware kĩ mũtharabai-inĩ wa mũthamaki na wa matwara harĩa Jesu Kristo arĩ hau harĩ na ũhotani thĩinĩ wa mũtharaba hau nĩho twaũragwo maũndũ mothe ũkagĩa na freedom thĩinĩ wa mũtũrĩre waku athea kwĩna maũndũ ra struggle thĩinĩ wamo are you stuck thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio matware kĩ mũtharabai-inĩ na wa matwara mũtharabai-inĩ nĩ ũkũgĩa na thayũ nĩ ũkũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro nĩ ũkũgĩa na mwĩhoko na harĩ mũndũ ũmwe ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa parables ũrĩa waigire atĩrĩrĩ rĩu rĩ he came back to his senses akiuga nĩma nĩ ndamĩkire choice na citiarĩ njega praise God as I conclude he mũndũ ũmwe waigire nĩ ndamĩkire choice na citiarĩ njega na tondũ nĩ citiarĩ njega rĩ rĩu ndĩrĩ gũcava ndĩracava ndĩraikara nĩ tondũ wa consequences ya choices iria ndamĩkire rĩu now he came back to his senses praise God na akiuga kũrĩ na hope kũrĩ na maũndũ mega in my fathers na akiuga rĩu ndigũtũra na ngũrwe ndigũtũra na makoro nĩ ngũkĩra njoke kũrĩ ithe witũ haleluya rĩu Ngai nĩ endaga ũguo no korwo he maũndũ wamĩkire he choices wamĩkire na nĩ ũraikara nĩ tondũ wa consequences cia maũndũ marĩa wekire there is hope kwĩna kĩĩrĩgĩrĩro kũrĩ we no come back to your senses na wĩre Ngai rĩu nĩ ngwenda kũ maintain integrity Ngai nĩ ngwenda kũrũgama wega ta mũkristiano mwĩhokeku nĩ ngwenda kũrũma wega thĩinĩ wa wĩtĩkio kũrĩ andũ twathire tũkĩhĩtania nao ona tũtiaranagĩria no rĩu Mwathani nĩ ngwenda baba gũgũcokerera kũrĩ andũ manyonaga ũguo makanyira kũrĩ andũ ndahĩtĩirie rĩu Ngai nĩ ngwenda gũcoka harĩ we nĩ ngwenda gũthondeka mũtũrĩre wakwa nĩ ngwenda rĩu kuma ũmũthĩ kwagĩria mũtũrĩre wa ngoro yakwa praise the name of the Lord Ngai amũrathime na amwĩke wega mũgĩtua matua ma gũcokerera hau njĩra cia Mwathani rekei tũhoe Ngai mwega na mũtugi nĩ twakwambararia nĩ twagũtĩa nĩ kiugo gĩaku kĩ muoyo na nĩ kĩgarũraga nĩ ũratũririkania Ngai through Jusufu atĩ Ngai no tũtue matua ma kũrũgama na no tũtuĩke a gũtoria circumstances na maũndũ marĩa mothe mokaga nawe Ngai no wonekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũteithie Ngai go take our positions oh God tũteithie baba kwĩhokeka tũteithie kũrũgama nĩgetha Ngai wonekane thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa kanitha witũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ twagũtĩa Ngai na twakwambararia ona kũrĩa tũngĩkorwo tũmĩkĩte choices mũthamaki citarĩ njega Mwathani ũrĩ na hinya thakame yaku nĩ theragia nĩ eheragia maũndũ marĩa maĩkĩkire na ĩkagarũra baba tũgarũrĩre maũndũ tuohere Ngai tũtherie tũcokie kũrĩ we Ngai tũgĩe ngwatanĩro nawe na tũtwarane nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twetĩkia Ngai amũrathime thank you mũhunjia witũ nĩ wega nĩ gũtũmenyithia atĩ there is hope mahinda maya namo tũkũrũgama na magũrũ maitũ tũkindĩrithie ciugo icio cia mũhunjia tũhingũre mbuku citũ ici njerũ 229 tũrũgame Jikaraga njũthĩrĩria thũmbĩ njerũ Hekwa njerũ ĩna riri mũingĩ torĩa tũmwo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani mũingĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma Jesũ arora tũmuone kenire agĩkena rĩ thĩinĩ wa Roho akĩra ithe nĩ ndacokia ngatho nĩ kũguũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe
mũtongoria wa ma akenire akĩraide nĩndacokia ngatho nĩkũguũrĩria ya njĩra ya ma ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho ngĩkenaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Tũnyitanĩre kĩrathimo naguo wega. Mwathani agocwo nĩ twakinya mũico wa service ya mũthenya wa mũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Vincent Kuria, ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwega thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ihinda rĩrĩ narĩo tũkũhe praise team matũhe rwĩmbo nĩgetha tũcokie buku vestry. Praise team, please give us a number. Tũthĩrĩirie thũmbĩ akwa njerũ ĩna riri mũingĩ, tũrĩa tũmo mamĩcũthĩrĩirie makiuma thĩ no tani mũingĩ. Ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ihinda rĩrĩ nĩngũcũthĩrĩria njamba cia ita iria cia Mwathani ikĩrũa na mathĩta merũ makĩroho mataingĩhoteka. Ndĩthiaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho ngahoyaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho ngakenaga ndĩ-thĩinĩ wa Roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Tũmuone kenire na gĩkeno